Muingi wa itura riri ria Unjiru mwena wa Kangi maugite ciaigana ni ciaigana na gutharikira mwikuirwo uikaine ta Wanyoike Macharia wa miaka 32 wa murumia bara ya ndundio na gucoka kumundia mwiri wake kuria anyitirwo twambatania nake kinya ndagika ya boico riria anyitwo oragwo na cinwo na thigari cia Gikui cioka gwitwitia mbeca tondu ni moka mwikuirwo uyu arerikana gukorwo na mutugo wa gutharikagira andu na banga hwai wa gukia umuthi agitemanga Samson wa Ithaka na kumuraga hau toria mamu wao aratariria aramutemire na arakua hau na riu ari mocari Kangima riu ihoya riria tungikihoya guku itura riri ritu tukuhoya o tuheo thirikari ina hinya tondu riu mwana ucio ndagiri hindi angicoka ona hanini akorirwo handu barabara-ini akiinuka akiuga wira arahiukie rubanga ruru na guoko ruthero ikarite ogwo ikarite na kirago giki ndari thiku nini hituku mwikuirwo uyu no eriga gutemanga murutwo wa thukuru wa kothi cia moko wa Micuki uria riu urathie na mbere kwamukira urigiti thibitari-ini wa Kenyatta. Wanyoike ni eriga gutema murutwo ndirakomborithitie gwakwa na mukorire bara na ni ndirathiete Kenyatta Sunday ngiona mwanake ucio ona riu kuratuika ni arathithina haria atumitwo ni harauma mai na kuratuika akorwo ndakuhona ni aguthinjwo ringi to ni ahutitio mukiha wa kiongo wakieha ni ati to aya tu agerete ngero eno amukuri nangi kuria kuringana na ikari arehitiire kuraga andu makiria ya 10 kiro kwarokire hane gwa kurungie akuhiuragia banga ke akagabanga mata akaiganie aria ndiromboka nao ni ndiharirie na gutiga ndoraga aria ndigaritie ndingimatigia ngukimatigia atia tutirene twagwa twina thayo ni twahora horerero hanini ona mutiracakaya riu tutiracakaya tukugicakaya ki tukugicakaya muragani muingi umenereirie maabitha ceceni nini ya borithi ya Gikui ni kugonderera wira-ini wao amu matoire mahurite riboti na gutire ikinyo na rimwe makinyukagiria mwikuirwo uyu korwo twagia na thirikari borithi angi mangiturora na njira ria yagiriire ri no tukorwo turiega muno thigari cie guku na cia Micuki ciothe cieherio harehwo thigari iramenya uria ireka ti thigari ciukite guthukuma na kunyua he muthigari kwenja ucokete kunyua gethugumira karugia anyuaga agakoma gethugumira hau thi riu undu ucio ha turenda anake mena mayu okorwo ti uguo Gikui borithi ni hingwo ithuĩ ni tukuhota kwĩigira ũgitĩri ona gutuika mwikuirwo wa ngero ici ni arikitie kuragwo muingi wa guku ugite ugucokwo ni thayu wona maabitha ceceni nini ya Gikui mathamio makiuga ni magondereire wira-ini wao ngiribotera Inooro TV kuma Karugia Kangima kaunti ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.